Kiama kia UDA nigithiete na mbere na gukindira ngumo yakio guku bururi-ini thutha wa kuonania maumirira mega ma ithurano nini iria iratafanirio muthenya wa ira igiri ciiri cia ubunge Kandara na Garissa Town na kimwe kiri gia useneta wa Elgeyo Marakwet. Chege Njuguna niwe mubunge mweru wa Kandara thutha wa kuhotana na kura 21,650 gukumitwo thutha ni Titus Jao Bushu wa Fodasiri ari na kura 19,678. Chege we guthinga ithenya riria riatigirwo ni Minister wa Mai Alice Wahome ria mubunge wa Kandara. Ibrahim Deko Mohamed wa UDA na kenewe mubunge wa Garissa Town county ya Garissa thutha wa kwanirwo muhotani ni kamiti ya ithurano miaka IEBC. Kuringana na maumirira maria maranireirwo ni murugamiriri wa ithurano mwena ucio Abdi Yunis, Deko ahotanire na kura 11,572 aumetwo thutha ni Nasir Dollar wa UDM uria urari na kura 8,158. Maumirira ma githurano gia useneta wa Elgeyo Marakwet matiri maranirirwo na gutuika William Kisang wa UDA niwe utongeretie ginya riu. Na gutuika maumirira ma muthia matiri maranirirwo aria marashindanaga nao ni metikirite kuhotwo. Kisang eguthinga ithenya ria Minister wa mabarana waki Kipchumba Murkomen. Ithurano ici ni iragomeirwo ni unyihu wa aria mareyumiririe guikia kura. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.